Kindi kapuli. Ũngĩcera itũra-inĩ rĩrĩ rĩa Kamũgoi gĩcigo-inĩ kĩa Runyenjes, kĩrĩa kĩratũnga mũndũ nĩ mbica ya tũburi tũrĩa tũkuhanĩrĩirie mũno na cikaro cia andũ. Kũringana na aikari, ũyũ nĩguo ũkoretwo ũrĩ ũikaro wao ũrĩa maheirwo nĩ mũthubarĩ wa Embu mĩaka ya kinya 50 mĩthiru, na ona macera na gĩcunjĩ kĩnini kĩrĩa magairwo no kĩo mehinyagĩrĩria. Kĩndũ kĩrĩa gũtũra gũkũ nĩ kanjũ, nĩ tondũ gwĩtagwo gwa kanjũ kwa thirikari. Rĩu cinda ĩbo ya mũtũrĩre nginya ngino kuona nginya kĩoro patingioneka ba kuinjwa. Hata wakangi wao wanakanga wa kaburi ni zaidi wa 600. Wale wamekuwa wamekaa kwa kaburi ya hapa Kathanjure. Mĩikarĩre ya gũkũ makauga nĩ mĩritũ kuona gũtirio na maĩ na nyũmba ciao nĩ ithũnu na kũritũhaga makĩria kũngĩkinya ũmwe wao nĩ yakua. Tarĩu tũratũra gwaba na mami yakua kũmũthika nĩ thĩna, tuonwa kũrĩa tũkũmwiga. Space ni kidogo, hawana shamba la kulima, hawana chakula, huku hakuna maji, hakuna shelter, hakuna choo, hakuna barabara na hakuna hata stima. Ikaya rĩgĩikio kũrĩ atongoria arĩa athure gĩcigo-inĩ gĩkĩ gũteithĩrĩria aikari aya na arĩ magĩa na mĩtũrĩre ya gũtĩĩka. Waangalie watu na wawaweke kama binadamu, sababu kikatiba zote tuko na right ya shelter, water na dignity ya maisha. Wale viongozi wasione kama tunagunja kuwatoa uchi wakati tunasema hapo kuna shinda. Kwa sababu kama wiki iliyopita kuna viongozi walianza kusema sisi tunakunja hapa ate kisiasa na hapa hakuna shinda, wamesaidia. Kukawa kuna waizani wema wanataka kunja hapa lakini wakazuiliwa kwa sababu mtu hataki ionekane kwake kuna shinda. Thirikari nĩ ũrĩtie gwethera andũ aya ũikaro kũrĩa kũigĩtwo gwa kũhe mathikuota maheo mĩgũnda kuo nĩguo mahote narĩ gũkũria mĩtũrĩre yao na matige gũikaranagia na kuo. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.